Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakenio ni Ngai witu ni tondu wa tha ciake no tugi wake. Ngakenio ni tondu wa kuheo thayo na kumenyererwo ni Ngai uria mwene uhoti na Ngai uria mwene hinya. Karibu sana thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na karibu sana thiini wa tungata-ini uria twihokeirwo ni Ngai wa mahoya ma hwaini maria tutungataga nawe, maria tuhoyanagira nawe, haria tukoragwo twihokeirwo ni Ngai gukorwo twihoke gongona-ini kuma thaa 2 nginya thaa 3, na Ngai witu agakorwo mutugi maundu-ini mothe, na Jesu agakorwo ari mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ndona sigino yarekia kuria ndinamenya kana turi riera-ini nigetha tutigake gukiaria twihokeirwo ni Ngai. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Nitwendaga kumenya uria tuhana nigetha tutikae kuruta wira wa nyange. Haleluya. Tikane TV kana ni kundu guothe ya guku thiini kuriamba wikire rwimbo nigetha tumenye ni naku. Kemenyai goitereirio mutireke otheri mumurekere andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanite cigerio thini. Tigai gutwika ukimenyai goitereirio mutireke otheri mumurekere andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie. Igana rimwe na ningi miaka 70 na miaka 5 irathimo ciothe na uthiku muingi no theru cia tuire ngoro ya Iburaimu.
Igai gotweka irukemenyai Goitereiria ra motweke otheri Mumurekere andu njira ya iguru Nyayo ya nduriri ciothe mumionokie Iuira mutheru Musa onirio Magutuma ture na umiriru Jehova mwirire taruta iratu Agurukie ni atheru na ni amure Igai gotweka irukemenyai Goitereiria ra motweke otheri Mumurekere andu njira ya iguru Nyayo ya nduriri ciothe mumionokie Firauni Jehova mwirire rekia ruthaju Tugitwika nyamu ya thi ya kugegania Igai gotwika irukemenyai Goitereiria ra motweke otheri Mumurekere andu njira ya iguru Nyayo ya nduriri ciothe mumionokie Igai gotwika irukemenyai Goitereiria ra motweke otheri Mumurekere andu njira ya iguru Nyayo ya nduriri ciothe mumionokie Gutiri na undu wina thina mitambo ni nda kumenyeka uria hana rimwe na Ngai witu no mwihokeku uguo wi karibu sana nigetha tuthie na mbere na utugi wa Ngai na tuthie na mbere na wira uyu Ngai witu atuhete na tuthie na mbere ni tondu thayo wa Ngai witu ni muingi muno. Bwana asifiwe sana. Tutaneka undu ona uriku ni kwamba tukwamba kuhoya na kuria rutha nigetha Ngai witu atwitikirie na tuthererie kigongona giki na tutherie ithui ni tondu tutigaine gukuhiriria metha-ini ya Ngai witu na wona Ngai atwamura na tutheria na twetikirika kuruta wira uyu ni tukuruta. Rekei tuhoe. Twakwenyihiria muno ni tondu ni uri uhoti ona hinya ni waku Mwathani. Mĩrĩ ĩno itũ ndĩnatinda ĩgĩkũgocithia ona ndĩnagũtĩithia. Meciria maitũ matinda magĩthugunda meciria moru. Ngoro citũ ciatinda ititikanĩtie Mwathani ona itinahũmũka. Mĩrĩ ĩno itũ yatinda ĩteng'erete rũgongo mũhuro na kĩanda Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. No nĩ ndakũhoya tũthambie no tũtherie. Nĩ witũ we mwene thayũ na mwene riri. Nĩ thengio Jesu kigongona githeru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio we ũtacenjagia, nĩ thengio we ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Na Ngai ũnjiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe ũhete. Nĩ wega ndatheria kigongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki-inĩ, arĩa tũgomanĩte marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, athuri, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi.
wihokeku waku reke wonekane iguru ria andu aya, tha ciaku reke cionekane iguru ria andu aya. Mwathani tuhe ugi kiugo-ini giaku, tukiingira thiini wa urutani-ini waku Mwathani twerireria kurutwo ni Roho waku mutheru. Nie ta mundu no njage kuhuthika, no Roho waku muthika, no Roho waku mutheru no atuhuthire na aturute na atuthomithie ni tondu we witagwo Ngai. Ndaria Ngai wakwa Mwathani wakwa utugi waku ukorwo iguru ria andu aku, na ndaria wega waku uigane andu aku. Ritwa riaku rirotugira, tukiambiriria mbaniriria hamwe na ithui ni tondu we niwe Jesu witu, we niwe gikeno gitu, we niwe thayu witu, na we niwe mwihoko witu. Twetia ugi uria wa ma, uria wa kiugo giaku Mwathani, ugi uria utacenjagia no tagarurukaga, ugi uria umanite na kuriwe Jehova, nigetha twarie mugambo waku uria utarie. Ni wega twehitha hariwe Mwathani, twiwe niwe Ngai witu, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Utatoine mothe ni mubatithio ni ndabatithio ndari ndũrũĩ maĩ magĩtherera
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega na nĩtuonete hinya wa Mwathani, na nĩtũrakorirwo twarĩkia gũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio chapter 7. Rĩu twĩ haha chapter 8, Kũguũrĩrio chapter 8, nĩgetha tũthiĩ na mbere, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩegũtũteithia na nĩegũtũhotanĩra. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũũgĩ wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio chapter 1. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Kũguũrĩrio chapter 8 verse 1, Kũguũrĩrio chapter 8 verse 1. Ningĩ amethũra gatembe ka mũhũra karĩa ka mũgwanja, thutha ũcio kũu igũrũ gũgĩkirwo ki ihinda rĩa nuthu thaa. Na ngĩona araika arĩa mũgwanja arĩa marũgamaga mbere ya Ngai, nao makĩnengerwo macoro mũgwanja. Tareke tũcokere rĩngĩ Kũguũrĩrio chapter 8 verse 1 na verse 2. Ningĩ amethũra gatembe ka mũhũra karĩa ka mũgwanja, thutha ũcio kũu igũrũ gũgĩkirwo ki ihinda ta rĩa nuthu thaa. Verse 2. Na ngĩona araika arĩa mũgwanja arĩa marũgamaga mbere ya Ngai, nao makĩnengerwo macoro mũgwanja. Nĩ waigua ũrĩa kũrathiĩ? Bwana asifiwe sana. Mũmethũri wa tũtembe akĩnengerwo gatembe ka mũhũra, gatembe ka namba mũgwanja. Na nengerwo gatembe ka mũhũra ka namba mũgwanja, igũrũ rĩothe rĩgĩkirwo ki ihinda ta rĩa nuthu thaa. Na mathabu ma Ngai nĩ makũgegania, tondũ nuthu thaa mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki no ikorwo nĩ mahinda maingaingĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩciria. No rekei tũkĩrũgame na nuthu thaa iria twĩtaga 30 minutes, tondũ nĩguo kĩrĩkanĩro kĩroiga. No kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩgayaga matukũ na mathaa na mĩaka, na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie atĩ harĩ Ngai mĩaka 1000 no ta mũthenya ũmwe, na mũthenya ũmwe no ta mĩaka 1000. Ũngiuga gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 1000 nĩ mũthenya ũmwe, kana mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka 1000 tũgĩtue nĩ mĩaka 1000 tũgae na nuthu ithaa no tũmenye nĩ ihinda rĩigana atĩa igũrũ gwakirirwo. Nĩ ihinda rĩigana atĩa igũrũ gwakirirwo. No tandũ nĩgetha tũhũthie ũhoro na nĩgetha tũnyite wega ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na ũrĩa kiugo kĩroiga, tũngĩkira rĩu, tũngĩtua gũkira no tũkirire ndagĩka 30. Na nĩ ũĩ ndagĩka 30 mũtekwaranĩria nĩ nyingĩ. Ũkirĩte ũguo ki, ndagĩka 30 nĩ nyingĩ. Gũgĩkirwo ki ta ihinda rĩa nuthu thaa. Bwana asifiwe sana. Harĩ ithuĩ ndagĩka 30 tondũ tũtingĩhota gwĩka mathabu marĩa Ngai ekaga nĩ nyingĩ mũno. Nyonaga ta rĩu mũthamaki angĩkua wa bũrũri fulani, rĩrĩa twarĩ thukuru nĩ twamenyithagio mũthamaki wa kũrĩa Bangladesh nĩ akua. Niĩ ũcio nowe ndirikanaga twaiguire nĩ akua.
hindi ya Moi tukirwo tuikurukie bendera nuthu muringoti na tukire second ndiyo gukira kwa minaga atia bendera gikiharurukio na tonda koragwo ndi mwena wa scout ri tugikiumira tukihura darutia kirogama na bendera tukimitiga hau nuthu muringoti ndirarikana muthamaki uri kungi wa kwita ndi primary tweheretie athamaki ya Kenya. Bwana asifiwe sana. Nigukira ta kuu wanakira na nikwa nakirwo nigetha andu mathikiririe mugambo wa Ngai na roho mutheru wa Ngai. Iguru riothe riona mumethuri wa tutembe ni anengerwo gatembe ka mugwanja karia ka muhura. Bwana asifiwe sana. Na laika aria mugwanja marugamaga mbere ya Ngai makinengerwo macoro mugwanja. Ndirenda wicirie uhoro uyu thiini wa kuguriria inyanya tondu twambiriria undu ungi riu. Ni twambiriria undu ungi thiini wa Revelation. Ndi kana ni understand. Na ndakuhuteirie atiri tuguthoma chapter 1, chapter 5, chapter 6, 7 tugithii uguo ngi ni hari handu igukinya kuguririo ihiurie. Bwana asifiwe sana. Ni twataririo wega twerwo ni a minute silence guku riu ta imagine mumethuri haleluya wa gatembe ka muhura karia ka mugwanja thutha ucio anengerwo gugikirwo ki ta ihinda ria thutha ningi amethura gatembe ka muhura akamethurania kau ka mugwanja ka namba mugwanja thutha ucio kubi iguru gugikirwo ki ihinda ta ria nuthu ya thaa arikia kumethura. Bwana asifiwe sana. Na mundu uyu wa Ngai ugwitwo Johana oho akiona araika aria mugwanja aria marugamaga mbere ya Ngai na akiona nayo ni magairwo wira makinengerwo macoro mugwanja. Bwana asifiwe sana. Manengerwo macoro mugwanja o mundu ari uria agairwo wira o mundu hari uria asainirwo njuti. Bwana asifiwe sana. Na o mundu hari uria hokerwo o mundu hari uria erigirirwo eke. Haha hari undu uri cenjia kiugo-ini ona wathikiriria thiini wa roho mutheru ukaigua undu ucio ni mane wa cenjia ona uria gwiciragia ngatigwo ona uria gwetagirira ngatigwo. Bwana asifiwe sana. Ona undu uria ngugwetaga ri anga ni wahutha kana ni warituha. Ningi amethura gatembe ka muhura karia ka mugwanja thutha ucio kuwi iguru gugikirwo ki ta ihinda ria nuthu ya thaa. Na ngiona araika aria mugwanja aria marugamaga mbere ya Ngai nao makinengerwo macoro maria mugwanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tuigire thiini wa kamuraini ga gatatu na ga kana na ga gatano. Na Ngai ni mwihokeku. Ningi muraika ungi agiuka akirugama kigongona-ini ena gacuri ga thahabu ga gucinira ufumba. Ga gucinira ufumba. Nake akinengerwo ufumba muingi niguo awonganiririe na mahoya ma aria amure othe iguru ria kigongona gia thahabu kiria kia mbere ya giti gia uthamaki.
hau nĩ ngũcokera rĩngĩ nĩgetha ũnyite nĩ igongona rĩrĩkũ rĩrĩ rĩrarutwo, nĩ igongona rĩrĩkũ rĩrĩ rĩarekererio. Tareke njokere rĩngĩ, na nĩkĩo ndakwĩra gũthoma kamũra-inĩ ga gatatũ na ga kana na ga gatano, na nĩ ngũcokera o ũguo nĩgetha tũkĩũrania ciũria na tũkĩaria na tũkĩrĩkanĩra rĩ, ũkorwo ũndũ ũcio nĩ wa kũingĩra thĩinĩ waku, ona niĩ nĩ wanyingĩra thĩinĩ wakwa, na nĩ ndataũkwo ũndũ, nawe nĩ wataũkwo ũndũ. Ningĩ mũraika ũngĩ akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie. Haha nĩ ndĩrenda ũnyite, awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũyũ nĩ mũraika ũngĩ woka akĩrũgama kĩgongona-inĩ. Ũguo rĩ, reke tũtue atĩrĩrĩ nĩgetha tũnyite na tũtwarane. Mũndũ wehokerwo kĩgongona-inĩ rĩ, erebo-inĩ ya ũthĩnjĩri, nerebo-inĩ ya magongona. Mũraika ũyũ akĩrũgama ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Kiugo kĩrĩa gĩkagĩra ngoro yakwa hinya nĩ gĩkĩ: nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ. Ũbumba akĩnengerwo mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie. Kũwonganĩrĩria rĩ, nĩ kuga aũtukanie, awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũguo nĩ mũraika wanengerwo gacuri ga gũkua ũbumba. Reke tũgete hihi nĩ ta kabakũri, na bakũri icio kana thani icio rĩ, cianakorwo kuo igongona-inĩ cia gũkua ũbumba, ũgĩthiĩ gũtahio nĩgetha wĩkĩrwo harĩa ũracinĩrwo. Gacuri kau nĩ kwanengerirwo, na nengerwo akĩrwo ndũgakue ndenda kũhũthĩra ciugo ici nĩgetha ũnyite, ndũgakue ũbumba kanini, ũkue mũingaingĩ, tondũ ũbumba wa ũmũthĩ wĩna wĩra mũingĩ. Nĩ ũgũtukanio na mahoya ma andũ othe arĩa amũre, na wĩra ũcio ũrarutĩrwo kũ? Nĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki, kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Mahoya ma arĩa amũre othe makĩerekerio kĩgongona-inĩ, makuĩtwo nĩ mũraika ũyũ ũngĩ wonekanire arũngiĩ kĩgongona-inĩ, na moko make ũyũ akuĩte gacuri karĩa gekĩragwo ũbumba nĩgetha ũthiĩ ũgacinwo. No akĩrwo ũmũthĩ kana ndagĩka-inĩ ĩno ũkue ũbumba mũingĩ, no thiĩ ũrũgame naguo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũyũ mũtũra muoyo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩ kũrĩ na igongona rĩrarutwo. No ũyũ wanengerirwo, nĩ njĩtĩkagia na nĩ ngenaga nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ndangĩatũmirwo kĩgongona-inĩ atohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa magongona, na nĩ mũraika wa Ngai. Ona rĩrĩa twĩna igongona kanitha-inĩ, nĩ kũrĩ araika arĩa marekagĩrĩrio a igongona rĩu, na nĩ makũngaindaga magakwĩragerera haha ĩko tondũ nĩ mohĩgĩrĩire igongona gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩkĩo wonaga mũrutĩre wa magongona rĩngĩ nĩ ũcenjagia, tondũ igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩrenda igongona rĩu rĩrutwo, rĩathanĩtwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki.
na arĩa mataũkwo na arĩa mahingũka maitho nĩ mataũkagwo na magateng'era mũno, na angĩ magatap that anointing na magakuhĩrĩria mũno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩ merũhagĩrio hinya na ũtorania mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ andũ aingĩ twananyarara na twanahũthia na twanaira magongona maingĩ ma marĩa tũrutaga. No andũ aingĩ manamatĩa na manatuĩka ũteithio kũrĩ o. Andũ aingĩ manamaiyũkia na manatuĩka kĩrathimo nginya kũrĩ ciana ciao. Andũ aingĩ manateta manaiyũrĩrĩrio matũhũhũ tũnua-inĩ twao. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kana nĩgetha tũthiĩ na mbere wega ũguo ngugĩte nginya ga gatano. Nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa aamũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Bwana asifiwe sana. Nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa aamũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Nĩ twanyitanĩra. Nĩ wataũkwo nĩ wĩra wa mũraika ũyũ. Guoko gwake rĩ nĩ anyitĩte gacuri na nĩ gakuĩte ũbumba na nĩ gataranĩirio, nĩ gatukanirio, nĩ konganĩrĩirio na mahoya ma andũ arĩa aamũre. Bwana asifiwe sana. Ona korwo twĩ kitchen kwa Revelation tũngĩatia sinia ĩrĩa nene, nĩ njigua igĩtwo sinia ndũkorie kaithiaga riko kana bakũri ciĩho cia silver ciĩkagĩrwo rĩngĩ matunda, gakima kuonorerio hau. Nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno gĩgĩcirio nĩ maitho ma mũndũ. Gacuri gaka nĩ kanyamũ karoneka ta kangĩkorwo ge kanini mũno, no ũritũ ũrĩa wĩnako nĩ wa thĩ ng'ima. Maandĩko maroiga ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa aamũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio ndogo ĩyo. Ũguo rĩ, ndiĩ kana nĩ ũranyita, ũthĩnjĩri nĩ wacenjia. Haha ũthĩnjĩri nĩ wacenjia, tondũ ũbumba ũyũ wĩ moko-inĩ ma mũraika, mahoya ma andũ arĩa aamũre me moko-inĩ ma mũraika, na haha ndanerwo aige bakũri ĩno thĩ kana gacuri gaka akaige thĩ nĩgetha arutĩre igongona ho. No ihinda rĩa Musa igongona nĩ gwakwo rĩakagwo, kĩgongona nĩ gwakwo gĩakagwo kĩa Musa hĩndĩ ya Elijah. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Elijah akaga kĩgongona, akire kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli, hagĩũka andũ angĩ mekwĩgerekania a kĩgongona kĩa Ngai cia Baali. Mũigana wa kĩgongona kĩao watariĩ o ta ũcio wa Elijah. No akĩmera rĩu nĩ ihinda ritũ tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Akorwo nĩ Jehova mũreke tũmũtungate, na akorwo nĩ Baali mũrekei tũcitungate. Nĩ ũkũririkana andũ a Ngai a tene thutha wa mbara kũhotanwo nĩ marutagĩra Jehova Ngai igongona. Nuhu thutha wa mbura kũhũa nĩ arutĩire Jehova Ngai igongona. Ũguo rĩ, nĩ matwaranaga na magongona. No haha harĩ ũndũ wacenjie hanini maitho-inĩ ma mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Johana. Igongona rĩrĩ rĩrarutirwo kĩgongona-inĩ
na rĩnyitĩtwo na moko, na ndogo nĩ yerwo atĩrĩrĩ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa amũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Bwana asifiwe sana. Guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 5. Nake mũraika agĩcoka akĩoya gacuri kau agĩkaiyũria mwaki wa kĩgongona-inĩ akĩũita thĩ igũrũ, gũgĩkĩgĩa marurumĩ na mũgambo na heni ona gĩthingithia gĩa thĩ. Nĩkĩo ngũkwĩraga tũkinyie hau chapter 5. Tondũ igongona nĩ rĩakamilĩkĩka. Bwana asifiwe sana. Tondũ thutha wa mũraika ũyũ ndogo ya ũbumba kwambata igũrũ arĩ kĩgongona-inĩ, nĩ acokire mwaki ũcio akĩũita thĩ, na ũita thĩ, na waraika aya angĩ nĩ kwĩharĩria meharĩirie nĩgetha marute mĩtũriro yao, katiguo maandĩko maroiga, marute macoro mao, na mararuta macoro mao nĩgetha meke atĩa, makĩharĩria nĩgetha mamĩgambie. Bwana asifiwe sana. Makĩharĩria nĩgetha mamagambie, kũmagambia nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mamahuhe. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũratwarana wega na ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana atũtwarithĩtie haha, na nĩ tũrabatara ũũgĩ wa Ngai, nĩ ndĩrabatara ũũgĩ wa Ngai, na nĩ ũrabatara ũũgĩ wa Ngai nĩgetha tũtaũkwo nĩ atĩa gwathiĩ. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga 6 na 7 na 8, no nĩ tũgũcoka na thutha hanini. Nao araika arĩa 7 marĩ na macoro marĩa 7 makĩharĩria mamagambie. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue o mũraika o mũraika o mũraika ũrĩa ndanagũtarĩria na ũrĩa ndanakwĩra. Mũraika wa mbere rĩ, tondũ nĩ agambia rĩ, tareke tũigue. Ũrĩa wa mbere akĩgambia, gũgĩkĩgĩa na mbura ya mbembe na mwaki itukaine na thakame. Bwana asifiwe sana. Ikĩrekio thĩ igũrũ, nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa 3 ĩkĩhĩa, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa 3 kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe. Igongona rĩrĩ riuma rĩa kĩ? Nĩho ngwendaga twĩcirie. Kwaya gũkorwo hihi nĩ moko ma araika aya megũtheragio nĩgetha moke mehie thĩ. Kwaya gũkorwo hihi nĩ araika mekũheagwo hinya moko-inĩ mao, mũraika wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ mathiĩ ũrĩa mathiĩte na ũrĩa marũmanĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa marakara ma Ngai. Igongona haha nĩ waigua mũrutĩre warĩo nĩ wacenjia, na mwaki waitwo thĩ, magĩthagathaga nĩgetha magambie macoro mao, na magambia macoro mao. Mũraika wa mbere, kiugo kĩa Ngai kĩroiga gũkĩgĩa na mbura ya mbembe, na mbura ĩno ya mbembe rĩ, na mwaki itukaine na thakame ĩkĩrekio thĩ igũrũ. Rĩu nĩkĩ kĩu? Kwĩna mbura, kwĩna mwaki, kwĩna thakame, nĩ ũndũ ũtaraereweka, nĩ ũndũ ũtangĩnyitĩkana wega, no ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ti kĩriga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ta wĩcirie, ũrĩa wa mbere akĩgambia, agambia tu na nĩ coro agambia, gũkĩgĩa na mbura ya mbembe na mwaki itukaine na thakame, ikĩrekio thĩ igũrũ.
na yothe gĩcunjĩ gĩa ithatũ. Gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe. Nyeki njigũ tiga ũguo muga mwaki ũrakana ta mwaki wa nyeki. Nyeki njigũ ĩgĩakana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ mũraika waruta wĩra ũcio. Maandĩko maroiga ahuha karumbeta gake, mbura ya mbembe ĩtukaine na thakame ĩkĩambĩrĩria gũitĩka thĩ. Nyeki ĩrĩa njigũ nayo ĩkĩhĩa yothe. Na ũcio nĩ mũraika wa mbere. Tareke tũthome mũraika wa kerĩ. Mũraika wa kerĩ nake akĩgambia, na no ta kĩrĩma kĩnene gĩakanĩte mwaki gĩgaikario thĩinĩ wa iria rĩrĩa inene, narĩo iria gĩcunjĩ gĩa ithatũ rĩgĩtuĩka thakame. Iria gĩcunjĩ gĩa ithatũ rĩgĩtuĩka thakame. Tathikĩrĩria ũhoro wa nyamũ iria ciarĩ iria-inĩ. Nacio nyamũ iria ciarĩ thĩinĩ wa iria, iria imuoyo igĩkua gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona marikabu gĩcunjĩ gĩacio gĩa ithatũ, onacio ikĩanangĩka. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku 2:8. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku 2:8. Kuria ta tũhe rwĩmbo kana tũhe promo tũkorwo twahumbũria Habakuku 2:8. Mathayo 11 kwambia kamuhari ka 28 karauga ũũ: Ukai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na niĩ nĩ ngũmũhurũkia. Na tondũ nĩ ũrathimanaga ndacokia indo cia andũ aya iria itunyanĩtwo, iria ciĩtwo, wĩyo thamakaga, wĩyo konvamaga irathi. Tumbũra kanua gaku wĩre Ngai wega. Mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila aliye kiumbe kyote kile ambacho kina uhai, tumbũra kanua gaku wĩre Ngai wega. Kũgoca na kũnenehia watheri. Turuke Kisayuni, turuke. Haya tuvue viatu sasa. Turuke Kisayuni. Haya turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Kasi tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni. Haya zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni. Wow, wapi nuru ya Yesu? Haleluya! Oho, kũgĩa na ũmbũri wa mehia marĩa twĩkĩte. Tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩtwakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩtwakena nĩ gũtũririkana. Nĩtwakena Ngai. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Nĩkuo kwĩna igongona inene rĩa monthly prayers rĩrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria. Torĩa ũtũraga muoyo thĩno tondũ nĩ ĩroka kũnũhwo, ndũgatũninanĩrie hamwe na andũ arĩa aganu. Nĩtũherete mehia marĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũthathaiya Jehova mũtũra muoyo. Wewe Ngai we mũnene ma
kũragania mĩbango yothe ya ndaimono. Tuokerera magongona ma nduma ishindwe katika maria jina la marugamite Yesu. Marotoma maria mehandite maroharagana nĩ tondũ wanake na airĩtu maroharagana ona ciana nyinyi in the mighty name of Jesus. ciana citũ Na ningĩ nĩ tũrabatara irathimo cia Ngai. Mwene fedha na dhahabu ũroiga nĩ ũkũhingũra ndirisha cia matu-inĩ. Twetie mbia cia kĩrathimo, twetie fedha cia kĩrathimo, twahoya ngũrũndi cia kĩrathimo. Hingũra ndirisha cia matu-inĩ, ara guoko gwaku era Ngai ndagũthaitha njĩkĩrĩra fedha, njĩkĩrĩra dhahabu. Ririkana nĩ Friday tarĩki 2 mweri wa kenda. tukinyua thakame ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩ theragia, nĩ yamũraga na nĩ yohoraga. Na tũrĩanĩre gĩathĩ twĩ hamwe. Ririkana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 2 mweri wa kenda mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Ũkai inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Tareke tuingire thĩinĩ wa Habakuku 2 mũrango wa Habakuku mũrango wa 2 verse 8. Na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Na nĩ ndiganĩirwo nĩ kũ-introduce Milka Kariuki, tũrĩ onake na Ngai witũ akũrathime, na timu yaku yothe Ngai amũrathime, na wega no tugi wa Ngai imaigane marĩ o harĩa marĩ. No mere nĩ tũmendete nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Twaingĩra thĩinĩ wa Habakuku 2 na Habakuku 2 twĩ verse 8. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũtahĩte ndũrĩrĩ nyingĩ rĩ, matigari mothe ma ndũrĩrĩ icio nĩ magagũtaha. Onawe nĩ ũndũ wa thakame ya andũ ĩrĩa ĩitĩtwo. Ndĩ twambe twĩcirie ũhoro wa ũiti wa thakame, na ũhoro wa thakame nĩ ĩratukana na maũndũ matiganĩte. Ona ũndũ wa maũndũ ma ũhinya marĩa mekĩtwo bũrũri-inĩ, ona matũũra-inĩ, ona magekwo andũ othe arĩa matũũraga kuo. Nĩ twĩiguĩra. Tũreke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda. Hĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa wĩigagĩra umithio wa ũũru gwake nyũmba, nĩguo eyakĩre nyũmba handũ hatũũgĩru, ehokete atĩ nĩ ekwĩgitĩra ũũru arĩ na haro-ĩ. Hau nĩho ngwendaga ũnyite. Mũraika ũyũ woka kũnũha thĩ, nĩ kũrĩ andũ mekuo. Bwana asifiwe sana. DJ Cafes, no ndehere tũmaĩ nĩye kũrathime. Nĩ kũrĩ andũ mekuo meyakĩire nyũmba handũ hatũũgĩru, ehokete atĩ nĩ ekwĩgitĩra ũũru ũrĩa werekeire thĩ, kaĩ arĩ na haro-ĩ. Tondũ mũraika arekererio wa kũnũha thĩ, ona wakorwo wĩ kũndũ gũtũũgĩru, haro ĩyo no ĩgũgũkora, ũũru ũcio no ũgũgũkora.
Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue kamũraini ga 10. Weri nĩ maũndũ ma gũconorithia nyũmba yaku we mwene wĩrehereire nĩ ũndũ wa ũrĩa ũninithĩtie ndũrĩrĩ nyingĩ. Namo mehia marĩa wĩhanĩtie nĩ makũnũhithia muoyo waku mwene. Maũndũ maingĩ ma marĩa tũreka nĩ mĩoyo itũ tũronuhithia. Reke thome kamũraini ka 11 na nĩngũcoka ndũge haha mwena ũyũ ũngĩ tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 18 nigetha tũrĩkie Habakuku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ. Hĩndĩ ya mahiga kwanĩrĩra nĩ gũkinya, na rĩgakinya rĩanĩrĩre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ, tondũ mũraika nĩ arekererio wa ũru. Mũraika wa mwaki nĩ arekererio. Ihiga rĩrĩa rĩiyĩtwo rĩgĩthiĩ rĩkĩhangĩrwo thĩinĩ wa makanitha kana ihiga rĩa thakame nĩ rĩkanĩrĩra rĩ thĩinĩ wa thunagogi ĩyo, tondũ mũthenya wa ũru nĩ wakinya. Ariũ na ithe witũ, okorwo mũthanga ũrĩa wakĩte kanitha kwanyu warĩ wa kũiywo waheanĩtwo nĩ mũmbunge mũici, mũthanga ũcio nĩ ũkambororoka, tondũ nĩ gĩcunjĩ gĩa thĩ kĩracenjio na kĩraninwo, na kũrĩ indo ikaninwo na kũrĩ indo ikweherio, nĩ tondũ cionekete na njĩra ya waganu na njĩra ya mehia. Mũthanga ũcio ũkambororoka ũgoka ũkamborwo ũkahurutwo nĩ rũhuho, andũ makoragia kanitha ũcio ũragũire atĩa. Nĩ tondũ ihiga rĩkĩanĩrĩra mũthanga nĩ ũkwanĩrĩra na thimiti nĩ ũkwanĩrĩra. Uguo na niĩ nĩ kũiywo ndaiyĩtwo, ndigwakĩra Ngai kĩgongona na indo cia kũiywo niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ, onaguo mũratho wamũkĩrie ũhoro ũcio ũrĩ o hau wakanĩirio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa ũru rĩgĩkinya, Habakuku akĩrĩona, akĩona nginya mĩitĩrĩro ĩno ya nyũmba, mĩratho ĩno ĩrathĩtwo ya nyũmba, tondũ ũru nĩ warekererio, ũgakoraga nyũmba ĩkĩmomora. Mĩratho ĩkoiga ona ithuĩ twarĩ a kũiywo, tũtiakĩire Jehova, twatũrĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire. Mbaũ nĩ tũiyĩtwo kaingĩ kanini nigetha mũndũ ũcio arute mbaũ nyingĩ, ona gĩthimi nĩ kĩiyĩtwo. Ũrĩa ihiga rĩkuga harĩa rũthingo-inĩ, tondũ nĩ mũraika ũrekereirio wa ũru. Na nĩ waigua nĩ igongona rĩambire kũrutwo harĩa kĩgongona-inĩ moko ma mũraika, na araika nao marekererio maũndũ. O mũraika aragambia coro wake, gũkarahũka kĩũndũ. Kanitha ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩa andũ arĩa aganu, ihiga rĩ rũthingo-inĩ rĩkoiga, na niĩ ndaheanĩtwo nĩ gĩthirĩ, na gĩthirĩ nĩ kũiya iyĩte. Mbeca ici ndakirwo nacio kanitha, ndagũrirwo narĩo niĩ ndĩ ihiga, naguo mũratho haha igũrũ, haiya, ona wewe ihiga ritũ nĩ kũiywo waiyĩtwo, tondũ nĩ gũthũkire na nĩ kũrũrire. Bwana asifiwe sana. Thimiti naguo gacoka harĩa ũguo kanĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkoiga ĩhĩ, nĩ ndamaka, tũtũrĩte tũnyitithanĩtio ithuothe tũrĩ aici, thĩ ĩkonũhwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ marakara ma Ngai nĩ makinyĩrĩire. Nĩkĩo kiugo kĩratwĩra thĩinĩ wa Habakuku atĩ andũ arĩa magakorwo marĩ na hinya makorwo makĩte kũndũ gũtũgĩru megitie ũru, kaĩ marĩ na haro-ĩ, tondũ ũru ndũrĩ handũ ũtagakinya na ndũrĩ handũ ũtegũkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Geti, tondũ ihinda rĩa ũru nĩ rĩkinyire, ũkona gere na nĩ yacuma kwanja wĩkĩre cuma iria nditũ, ũkona ĩkĩoya ĩkoiga na ithuĩ-rĩ tũiyĩtwo kũrĩa cuma ciumaga, tondũ mũraika nĩ arekererio wa kũnũha thĩ.
nä ndärenda gå thomera kä kä nä getha å hingå ke wä ra wa raikaya no gä na meciria ma kå menya atä rä rä thä ä no tå rä nä roka kå nå hå mwathani arogocwo na Ngai witå nä mwä hokeku na ndetigithäria tareke ngå cokerere rä ngä kuma kamå-raini ga kenda Habakuku 2 kamå-raini ga kenda na nä tå gå coka tå thame ha tå ingä re mwena å rä å ngä wa Habakuku 2 chapter 18 he kaä må ndå å rä a wä igagä ra umithio wa å ru gwake nyå mba nä guo eyakä re nyå mba handå hatå gä ru ehokete atä nä ekwä gitä ra å ru arä na haro Bwana asifiwe sana Ngai witå nä mwä hokeku take tå ingä re kamå-raini ga 10 werä nä maå ndå ma gå conorithia nyå mba yaku we mwene wä rehereire nä å ndå wa å rä a å ninithä tie ndå rä rä nyingä nä å raganä te thakame ya mbä rä ri kwaria nä å ninithä tie ndå rä rä nyingä tondå nä å renda gwathana waingä ra he rå rä rä rwa gä kå yå å kona å yå nä akagä ria njathane å kamå raga ona å kamwagithia hinya wakinya kwä rå rä rä rwa må ruya å kona å yå må ruya nä må gä må no å kamå nina nä å ninithä tie ndå rä rä nyingä wakinya kå rä må ikamba taguo wakinya kå rä må gä kå yå taguo kå rä må karenjini taguo nä å ninithä tie ndå rä rä nyingä ihinda rä a thakame ä yo kwaria nä rä gå kinya tondå marakara ma Ngai nä maiyå rä rä ire na nä gå itä ka maraitä ka thä Ngai witå nä mwä hokeku na gä kä kiugo gä tiä cenjia å guo nä må ndå amenye å rä a gå ikara ndå ngä nyitä rä ra matu matikagwe ndå ngä nyitä rä ra raikaya matigaikå rå ke ona å ngä hana ta å ramanyitä rä ra nä gå thengio ngä thengio ta Peresuza Bwana asifiwe sana hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩa Ngai rĩararĩrĩirio bũrũri wa Afilisti rĩkĩgererio njĩra-inĩ na corrugation rĩkuĩtwo nĩ rigico ya ndigiri na mbarathi Bwana asifiwe sana Peresu agĩkora ithandũkũ nĩ rĩainama na ti ũru ekaga akĩrĩnyitĩrĩra rĩtikae kũgwa Maandĩko moigaga Ngai agĩcinwo nĩ marakara akĩmũninĩra hau Daudi agĩũka akĩrora ũndũ ũcio agĩĩta handũ hau Peresuza nĩ kũnyitĩrĩra tu ithandũkũ rĩa Ngai tũtingĩnyitĩrĩra ũrathi Bwana asifiwe sana ũyũ thamaki no nginya ũrĩikara ũrĩa ũrenda ũyũ thamaki no nginya ũrĩikara ũrĩa Ngai athanĩte ihinda rĩa gũtuĩra thĩ nĩ ikinyu na nĩkĩo ũrona ndĩranangwo yothe nĩ gĩcunjĩ kĩa nuthu nĩ gĩcunjĩ gĩa 3 nĩ gacunjĩ kanini mũno tondũ tarĩu ũngĩciria ũhoro wa bũrũri wa Kenya arĩ 100% gacunjĩ ga 3 andũ mationaga tarĩ ũhoro Bwana asifiwe sana no nĩ gũkũgĩa na impact nene ĩkũinainia thĩ na kĩrĩndĩ kĩa Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũkinyĩte ha kamũraini ga 10 tareke tũcokere harĩa tũgũcokera werĩ nĩ maũndũ ma gũconorithia nyũmba yaku we mwene wĩrehereire nĩ ũndũ wa ũrĩa ũninithĩtie ndũrĩrĩ nyingĩ namo mehia marĩa wĩhanĩtie nĩ makũnũhithia muoyo waku we mwene ũguo na wanina ndũrĩrĩ ici nĩ muoyo waku ũronũhithia we mwene ndũratũmakia ithuĩ by the way niĩ ndimakagio nĩ mũndũ ũrĩa ũroganaga ndimakagio nĩ mũndũ ũrĩa ũninanaga tondũ ũragaga mwĩrĩ ũyũ na ti kuga atĩ muoyo wake nĩ special atĩ ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũkua nĩ agakĩria ndagĩka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tondũ kũrĩ ũthamaki wĩ magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano nginya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩo mareyũnũhithia nĩ tũgũthoma haha thĩinĩ wa kamũraini ga 18 Bwana asifiwe sana Habakuku 2:18
Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, atĩ nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ. Ihiga rĩkanĩrĩra rĩarie ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Onaguo mũratho wamũkĩrie ũhoro ũcio ũrĩ o hau wakanĩirio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mũratho githĩ ti mĩitĩrĩro? Ndũgecirie ndũrĩ Biblia-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mĩratho onayo yanĩrĩre, ona ithuĩ ai tũrĩ a kũiywo, twarathĩirwo Ngai wa Isiraeli na mĩtĩ ya, twarathĩire Ngai wa Isiraeli na mĩtĩ ya kũiya, twarathĩire Ngai wa Isiraeli. Makanitha maingĩ gũtirĩ kanitha ũtangĩrutwo ihiga rĩa mũragani. Makanitha maingĩ gũtirĩ kanitha ũtangĩrutwo mũthanga wa mũici, mbeca cia thirikari na mbeca cia county. Bwana asifiwe sana. Mĩitĩrĩro, mũratho, nĩguo mwĩtaga mũratho. Bwana asifiwe sana. Ona thiũ na ithuĩ tũrĩ o haha na tũtũrĩte tũmũhumbĩrĩte riũa. Haleluya. No nĩ ihinda rĩa kũrekania. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na gũtirĩ hĩndĩ kiugo kĩa Ngai gĩgũcenjio na kana kĩgarũrũke. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ona arĩa marĩ rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano, nĩ tondũ wa kũgitĩrithia itĩ ciao cionene, ihinda no rĩgũkinya na matiĩthiĩ 2 Timothy 3, nuthu ya ihinda ndĩthira, nuthu ya ndagĩka ndĩthira. Andũ matakũranĩte hinya na roho wa Ngai na roho mũtheru wa Ngai ũrĩa araruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ona wakorwo no wakĩte mũciĩ waku handũ hatũgĩru mũno, handũ hatũgĩru, we wĩna haro, tondũ ruo rũtirĩ handũ rũtegũkinya. Rwakorwo nĩ mũraika wa Ngai ũnyitĩte mbakũri na akaruta igongona kĩgongona-inĩ na rĩgetĩkĩrĩka. Rĩetĩkĩrĩka na waraika arĩa angĩ makoya macoro mamagambie. Wa mbere agambia huho, mbura ya mbembe. Bwana asifiwe sana. Mathĩna makambĩrĩria. Nĩtwanyitanĩra andũ a Ngai, tũrĩ hamwe kana nĩtũrĩirwo? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 ũigue nanga mbuku ĩno nĩ thaka mũno, kana tũkũmĩthoma yothe. Haya, kaĩ mũndũ ũrĩa wakithagia itũũra agĩitithagia thakame, ona akarugũria gĩtũũro kĩu agĩkanaga ũũru arĩ na haro. Andũ arĩa meriragĩria gwakithia matũũra magĩitithagia thakame, kaĩ marĩ na haro. Andũ arĩa meciragia gwathana magĩitithagia thakame, makĩninaga andũ arĩa marĩ hinya matũũra-inĩ, kaĩ marĩ na haro. Ona angĩ moragithĩtie matiĩkorwo matuĩkĩte mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ona angĩ magerithĩtio ngero, mahũa matiĩkorwo magwatĩte mbĩrĩra, tondũ mwene wĩra nĩekũruta wĩra ũyũ ndagĩka na nuthu. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo marakara ma Ngai maiyũrĩrĩire. Na huhia macoro ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ korwo nĩ niĩ ndĩrahua coro ingĩrĩ muohe, njuge nĩ ndanĩrĩra mũthamaki, njuge ũyũ nĩ ndoiga nĩ mũragani, ũyũ nĩ ndoiga nĩ mũici, njĩrwo heane evidence. No mũraika wa Ngai nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ndoragio kĩũria nĩ mũndũ. Ndoragio kĩũria nĩ mũndũ, tondũ nĩ mũraika wa Ngai. Agĩũka kũnina, na ndĩrakwĩrire kũninana na njĩra ya rĩrĩ, gũtarĩ mũndũ ũgũthiĩ igoti-inĩ. Tarĩu mũthamaki witũ Kĩbakĩ the late, rĩrĩa ekire accident atanoya uongozi, akiunĩka kũgũrũ, ndereba ũcio nire thĩna mũingĩ mũno. Ona nĩndĩronire handũ akiuga nĩ hĩndĩ ndoimĩra. Na ti mũndũ wendaga mũtino, no mĩtino nĩ yathagĩrĩrio nĩ ngoma.
igoke kehocia harĩ mũndũ nĩwe ũgũcirithio. Ngai nĩ egũtwehereria macira macio mothe. Rĩu nĩ araika Ngai megũkorwo makĩruta wĩra, cira ũtegũkomera mũndũ. Ũndũ ũcio nĩguo ũratũma ndĩe Ngai ũyũ mũno na ngoce Ngai wa Isiraeli mũno. Na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua na meciria, mũndũ ũtaturagwo nĩ gwĩciria ecirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kai mũndũ ũrĩa wakithagia itũũra agĩitithagia thakame, ona akarugũria gĩtũũro kĩu agĩkanaga ũũru arĩ na haroi. Gĩkĩ ũrenda kũronji, o ũkĩgeraga andũ ngero, o ũgĩkaga ũũru kaĩ ũrĩ na haroi. Bwana asifiwe sana. Kũrugũria nĩ gwĩka atĩa githĩ ti ronji? Kwĩna iheo ũrenda kũronji, kũrugũria. Nĩ kũrĩ marugũragia CD, kũrĩ marugũragia iheo ciao cia ũhunjia. No ũrarugũria kĩheo kĩa ũhunjia ũgĩkanaga ũũru, kaĩ wĩna haroi. Ũrarugũria kĩheo kĩa ũini ũgĩkanaga ũũru, kaĩ wĩna haroi. Ũrarugũria kĩheo gĩa thamaki o ũgĩkanaga ũũru ũgĩitithagia thakame, kaĩ wĩna haroi. Bwana asifiwe sana. Ũrarugũria kĩheo gĩaku kĩa ũrutani. Bwana asifiwe sana. O ũkĩgeranaga ngero, kaĩ wĩna haroi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tareke tũthome tukamũra-inĩ ga 13. Atĩrĩrĩ, githĩ ũhoro ũyũ ndumĩte he Jehova mũnene wa ita, wa atĩ andũ marutage wĩra wa kũya kũmundia mwaki, ona cio ndũrĩrĩ ciĩnogie cione o maũndũ ma tũhũ. Kamũra-inĩ ka 14. Nĩ gũkorwo thĩ nĩ kaiyũrwo nĩ ũhoro wa kũmenya riri wa Jehova, o ta ũrĩa maĩ maiyũraga iria-inĩ makarĩhuba. Ĩno thĩ nĩ kũiyũra ũhoro wa kũmenya riri wa Jehova ũrĩa ũtariĩ, tũkĩendaga na tũtekwenda. Gũtirĩ mũthamaki wĩ hinya gũkĩra kiugo gĩkĩ. Gũtirĩ mũthamaki ũrĩa ũtorania gũkĩra kiugo gĩkĩ kĩa mũthamaki wa thamaki. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 15, no nĩ tũkũrũga rĩu tũingĩre harĩa 18. Kaĩ mũndũ ũrĩa ũguthũkagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ na mathũgũta, ta ekũmũnyuithia marũrũ o nginya arĩo, nĩgetha eyonere ũrĩa amũconorithĩtie arĩ na haroi. Tarĩu andũ marakara marĩa menamo nĩ marakara maingĩ, na andũ mangĩona ha kũninana maninana. Ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ mangĩona ha kũherithanĩria maherithanĩria, kaĩ marĩ na haroi. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũgũthũkagĩra ũrĩa ũngĩ na mathũgũta, akamũringithia rũthingo nĩ mang'ũrĩ, kaĩ arĩ na haroi. Tani nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩguthũkĩra, oige nĩ ũyũ we nĩ ũragiria magongona makwa magacĩra, ngũthithie rũthingo, kaĩ arĩ na kuĩte ũhoro wa gũconorithio. Bwana asifiwe sana. Tondũ gĩkombe we ũiyũirwo nĩ ũhoro wa gũconorithio, ithenya rĩa riri ũrĩa wendete. Bwana asifiwe sana. Ũrona ta wĩ naguo na to gũkinyĩrĩire, no ndũgũkinyĩrĩire. Kĩrĩa ũkuĩte nĩ riri wa gũgũconorithia, na ithenya rĩa riri nĩ gũconorithio, na nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wendete gwĩkĩrĩrwo, ithenya rĩa riri wa ũrĩa wendete gwĩkĩrĩrwo nĩ gũconorithio. Kwanja maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tarekei haha ona no ũtheke, gĩkundĩo nawe ũcoke waũrwo. Bwana asifiwe sana. Ũcoke waũrwo nguo, ũconorithio, tondũ gĩkombe kĩrĩa gĩ guoko kwa ũrĩo kwa Jehova nĩkĩhũrĩtwo ndikuhĩtĩtie gĩkerekerio harĩwe, naguo riri waku wa ũrĩa wendete gwĩkĩrĩrwo
ni ugaconorithio iconorithia inene muno. Kuri andu meguconorithio meciritie ni magacira, kuri andu magaconorithio meciritie ni magacira, na ni iconorithio inene muno. Ngai ni atuiguirire tha tutikanae guconorithio. Bwana asifiwe sana. Na nigucokera kamraini kau ga 16 tuthome kahora. Tucoke kamraini ga 16 tuthome kahora. Ndona andu makiuga network ni irarehe thina. Haya, tuthi kahora riu. Habakuku 2 kamraini ga 16. Weri kere horo we muno. Saitani kuri maundu atendaga andu a Ngai maigue. Saitani kuri maundu atendaga andu mahithuririo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ukerwo gĩkundio nawe ucoke waũrwo nguo uconorithio. No raconorithio nĩkĩ? Tondũ gĩkombe kĩrĩa gĩ guoko kwa Jehova kwa ũrĩo Jehova nikĩgũrĩtwo gĩkerekerio harĩwe. Naguo riri waku wa ũrĩa wendete gwĩkĩrĩrwo nĩ ũgaconorithio iconorithia inene mũno. Riri waku ũrĩa wendete gũconorithio na ũrĩa wendete gwĩkĩrĩrwo nĩ gũconorithio gaconorithio nguo nene, nĩ gũconorithio gaconorithio na njĩra nene mũno, iconorithia inene mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atuiguĩrĩre tha. Ona niĩ na nĩguo niĩ ndĩ studio rĩ gũkwĩrĩo na thĩna nĩ ĩrathiũrũrũka mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanyitanĩra. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Ngai agĩtũteithia gũcokera haha no tũrĩcokera. Nĩ ũndũ rĩ thĩinĩ wa 17 Habakuku 2:17 nĩ ũndũ rĩ maũndũ marĩa mekĩtwo Lebanon ma ũhinya nĩ magagũcokerera makũhufe na ũguoyohio nĩ ũndũ wa ũrĩa waninithirie nyamũ onacio, ona ũndũ wa thakame ya andũ arĩa wanaitithia, ona ũndũ wa maũndũ ma ũhinya marĩa waneka mabũrũri-inĩ, ona matũũra-inĩ, ona ũgĩka arĩa othe mamatũũraga. Ngucokerere hau hihi network ndĩgakwa ndĩragũkinyĩrĩra wega. Takia ngucokerere rĩngĩ kamũraini ga 17. Nĩ ũndũ rĩ maũndũ marĩa mekĩtwo Lebanon ma ũhinya nĩ magagũcokerera. Nĩ kũrĩ maũndũ mekagwo bũrũri-inĩ ma ũhinya. Mũndũ akoigania ndingĩhutĩkana no nginya njĩkĩona nona maũndũ ma ũhinya. Ngai nĩ aroka gũconorithia maũndũ macio ma ũhinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maiyaga na matiũrio na matinyitwo tondũ nĩ andũ metagwo untouchable. Maũndũ ma ũhinya mekaga. Ihinda rĩa gũconorithio nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ magagũcokerera. Na rĩrĩ na ũguoyohio nĩ ũndũ wa ũrĩa waninithirie nyamũ onacio. We wendetio kendia nginya mĩtitũ ya nyamũ. He hĩndĩ ndathomire kiugo gĩkĩ hĩndĩ njogu citũ ciendagio ciaruta gũkũ na ndege igatwarwo Ngakũ. Ngwĩciria ciagĩthiĩ thibitarĩ ngwĩciria nĩ ciacokire. Bwana asifiwe sana. Mwendia nginya nyamũ. Haya. Bwana asifiwe sana. Waninithirie nyamũ onacio na ũndũ wa thakame ya andũ arĩa wanaitithia, ona ũndũ wa maũndũ ma ũhinya marĩa waneka mabũrũri-inĩ. Mabũrũri-inĩ maingĩ tondũ wĩna hinya wa kũhatĩrĩria mabũrũri maya mangĩ manyinyi, wĩna hinya wa kũhũthĩrĩria matũũra, ona to mabũrũri. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ona matũũra-inĩ, ona ũgĩka arĩa othe mamatũũraga. Ũgĩka maũndũ moru arĩa othe matũũraga matũũra-inĩ. Bwana asifiwe sana.
tathikiriria ugue Komanindi ga 18 muhianano wa gwacucio ri wi kiguni giaki ati muthondeki enogia akiwacuhia muhianano wa gwacucio ri wina kiguni giaki ati muthondeki enogia akiwacuhia onaguo muhianano wa gutwekio wi bata uriku o uria utumaga andu maheneke ati imuturi awihoke aria marautura mawihoke na athondeke mihianano itaragia mihianano yo roimagara ugathie gwetha ri na ndiaragia ri ina kiguni giaki magogona mayo rathie kuruta ri nigetha ugathamaka kana nigetha ugathana ri kana nigetha ukahota kugia gutwika wina hinya mabũrũri mothe nginya mabũrũri maria manyinyi me rungu rwaku ri na we ukire bũrũri-inĩ wa Kenya, bũrũri-inĩ wa Uganda, bũrũri-inĩ wa TZ ugatwika ni urahatĩrĩria nginya matũra maku ri ni tondu wa uhoi wa mihianano ri wina uguni uriku mihianano-inĩ iyo andu magakorwo tiwe metigirite ni uhoi wa mihianano uria wi thiini waku metigirite ni maroho maria me thiini waku metigirite na metuaga muraika wa utheri metuaga muraika muhonoku ukahenia andu na njira ya ungai no nduri ngai-ini ukahenia andu na njira ya utugi wa ngai no nduri utugi-ini wa ngai ni mihianano ya gutwekie tweketio ikahurunjirwo moko-ini maku andu magagwitigira muno na makona weta wi mundu wa ngai tondu magweta fasi ya Bible mutigatangike ngoro ni mwihokete ngai thiini wa Johana 14 iyo andu aingi ni moe mutigatangike ngoro tondu ni mwihokete ngai na nie mwihoke nyumba ya kwina ituro nyingi gutangiri ugo ingire kumwira andu makona uyu wa Bible yothe no ni mihianano ya gutwekio itweketio thiini waku ikeyaura nguo ikehumba nguo ya udaimono igacoka ikehanania na muraika wa utheri ngai ni atuiguirire tha mwathani arogocwo ngai witu ni ari tha muhianano wa gwacucio ri wi kiguni giaki ona muthondeki ri enogagia kiwacuhia wake ona guo muhianano wa gutwekio ri ukire na bata uriku Bwana asifiwe sana ndika ni umenyaga andu aingi ti andu moimaga thutha ni maroho moimaga thutha andu aingi ti andu moimaga thutha ngai arotuiguirira tha na nikio araika mehokeirwo macoro magambia ukaigua ni gwekeka kiundu magambia ringi muraika wa keri akagambia gugekeka undu muraika wa gatatu akagambia gugekeka undu na andu makoiga he anga na hau anga ni haroge gatura gaka tikega muraika wa mwaki arugamire Sodom na Gomora mwaki ugiakana na ufiriti muraika wa maya akirugama hindi ya Nuhu maĩ makĩihũra thĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ andũ anana mahonokire ũyũ Ngai ti wa ithako ũyũ Ngai ndarĩ itherũ nĩguo marĩ anana arĩa mahonokire thĩinĩ wa thabina nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ maundu macio winyiteire ni maguthira tiga kuguthukagira andu nigetha umagerithie ngero hotage gwathana
Nĩ kũrĩ andũ matenda gũkaya kaiyũ. Wamũkaya kaiyũ agakũng'ea. Wamũkaya kaiyũ agakũgũtha rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkamũguthũkĩra nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Kaĩ mũndũ ũrĩa ũguthũkagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ na mathũgũta tekũmũnyuithia marũrũ o nginya arĩo nĩgetha eyonere ũrĩa amũconorithĩtie arĩ na haro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria nĩ tũratwarana na andũ a Ngai na nĩ tũranyitanĩra wega. Naguo mũhianano wa gwacũhio rĩ, wĩ kĩguni gĩake. Thĩno macoro makĩhuhwo, ĩno mĩhianano ya gwacũhio ndĩtigwo handwo nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ andũ mamũrĩtwo rĩamũra rĩa Ngai na matikuonekana na matikuonwo, marethwo ũtukũ na mũthenya matikuonekana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndakwĩra ihiga rĩkanĩrĩra rĩ rũthingo-inĩ, nĩguo maandĩko maroiga. Ihiga rĩanĩrĩre. Twathoma tũigua nginya na mĩitĩrĩro, onayo yuge ona ithuĩ twarĩa kũiywo. Kũrĩragwo ũrĩa kanitha rĩ, haha nĩ harĩ kanitha. Mĩitĩrĩro yeherire, mahiga manĩrĩire, thimiti wanĩrĩire. Ngai witũ ndĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩra. Hallelujah. Ihinda rĩa kũnũha thĩ rĩho, na ihinda rĩrĩ nĩ andũ mathaithe Ngai, na ihinda rĩrĩ nĩ andũ memenya na mũndũ etaũkwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19. Tathikĩrĩria iwe kamũra-inĩ ka 19 thĩinĩ wa Habakuku 2:19. Kaĩ mũndũ ũrĩa wĩraga mũtĩ atĩrĩ, ũkĩra, ona akera ihiga rĩtaragia atĩrĩ, arahũka, arĩ na haro. We waragia na mĩtĩ, we waragia na mahiga, kaĩ wĩ na haro. Anga indo ta icio ciarutana maũndũ atĩrĩrĩ, nĩ kũhumbwo ihumbĩtwo igũrũ guothe na thahabu, nĩyo mwĩtaga ĩtagwo kĩ? Gold coated. Bwana asifiwe sana. Ona fedha, na itirĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wacio ona hanini. Kaĩ mũndũ ũrĩa wĩraga mũtĩ atĩrĩ, ũkĩra, na wĩraga nĩgetha eke atĩa? Mũtĩ ũyũ ũthiĩ ũkamũrũĩrĩre, kaĩ arĩ na haro. Ona akera ihiga rĩtaragia atĩrĩ, arahũka, kaĩ mũndũ ũcio arĩ na haro. Nĩ mahiga maigana makoragwo moko-inĩ ma andũ, makiuga nĩo maramateithia magĩtara ndama. Nĩ mahiga maigana mekĩragwo ciara cia andũ makamehoka. Ameni. Na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ mahiga maigana mekĩragwo moko-inĩ ma andũ ta mbango, na angĩ mamakuaga tarĩ mĩgathĩ. Nĩ gũtara ndĩratara ndama ici nĩgetha ndaingĩra harĩa hotanĩro. Amen. Tiri ũndũ ingĩka, kaĩ wĩ na haro. No gakĩrĩ niĩ nyandĩkĩte kiugo gĩkĩ, no gagĩkĩandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya Nding'ũri. Ko kĩandĩkĩirwo gwitũ gĩtingĩrekererio. Bwana asifiwe sana. Tondũ family itũ ndĩrĩ handũ yũĩkaine. Amen. Anga indo ta icio ciarutana maũndũ, gũtirĩ kĩndũ ihiga rĩu rĩngĩkũruta, gũtirĩ kĩndũ ihiga rĩu rĩngĩkũririkania, gũtirĩ kĩndũ mũtĩ ũcio ũngĩkũririkania.
mwathani arotuiguirira tha. Maya nimo marakara maria matumite araika moe macoro mahuhe, na nituthomire ningugucokerera ringi. Bwana asifiwe sana. Umenye haria haro eroima haha hari Habakuku ni tondu wa waganu. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke haria hanini. Muraika uria wa mbere thiini wa kuguriria inyanya mugwanja, uria wa mbere akigambia gugikigia na mbura ya mbembe na mwaki etukaine na thakame, na ikirekerio thi iguru, nayo thi gicunji gia ithatu ikihia, ona miti nayo ikihia gicunji gia ithatu kiayo, nayo nyeki iria njigu ikihia yothe. Bwana asifiwe sana. Muraika wa keri nake akigambia macoro maria moiru, na ni uiguire macoro maya nigetha moyo magambie. Ni hari muraika uria uthurirwo oka rugama mbere ya kigongona-ini kia Jehova, anengerwo gacuri nerwo akue ufumba muingaingi, arugamite kigongona-ini nerwo ufumba ucio autukanie na mahoya ma andu aria amure. Na riria arautukania na mahoya ma andu aria amure kigongona-ini kia Ngai, gacuri-ini kau gakiambiriria kuma ndogo erorete matu-ini, mwaki ugiakana kigongona-ini moko-ini ma muraika. Auita thi kigongona-ini, arikia kuruta igongona riu, araika acio angi othe makiguthukira. Bwana asifiwe sana. Macoro nigetha mamagambie, tondu igongona ni rietikirika ria kunuha thi na ria kwihia thi, nigetha andu marutwo na ruo ruria rukurekererio thi. Ngai witu ni mwihokeku, na ndikio tucokire thiini wa ibuku ria Habakuku 2:8. Ona ndona rucio tukamithoma yothe, tondu Habakuku ni hari maundu maritu muno aritie tutaririkanaga kwira andu. Ngai witu ni mwihokeku, na kaingi matithomagwo kanitha nigetha andu matikore kanitha. Na mamwe ni ta macio twathoma thiini wa Habakuku 2, tondu gutiri mundu ungienda kuigua ihiga riria iria gitwara kanitha ni rikanirira. Mbeca iria wa irio githio kigura thimiti cia kanitha nacio, ndungenda kuigua thimiti ucio ni ukanirira. Mbeca iria wa irio githio kigura ibati ria kanitha ria kugita kanitha, ni wamenya biu ni kuiya wa ire mbeca icio, ndungenda kuigua ni rikanirira. Macio maundu tutithomagira nigetha matikore kanitha, maiyange marehange kanitha. We tigo ko gwa Theophilus, ruta wira uite thigino yaku, wone haki yako, ugocithie Ngai na thigino yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, nie thigino yaku niyo batarite, na ni mucerithirie icunji cia 10. Ni mukunjira kana ni kuriho mutarerehe inyue. Bwana asifiwe sana. Handu ha ihiga riri rianirire tuhete chance thi, tondu thi nirituhagia maundu ma mundu wa Ngai nigetha compromise. Nduga compromise nondu twathoma twaigua thiini wa Habakuku nginya meitiriro onayo ni keyaria. Ngai witu ni atuiguirire tha, ihiga ri ruthingo-ini riuge. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue muraika wa keri kamuraini ga 8. Muraika wa keri nake akigambia, na nota kirima kinene giakanite mwaki, giaikirio thiini wa iria riria inene. Kirima gikioywo gigeikio thiini wa iria riria inene. Bwana asifiwe sana. Ni bara nario iria gicunji gia ithatu ligituika thakame. Bwana asifiwe sana. Kamuraini ga 9, nacio nyamu iria ciari thiini wa iria iri muoyo igikua gicunji gia ithatu,
ona marikabu gicunjĩ gĩacio gĩa ithatũ onacio ikĩanangĩka. Tarĩu marikabu iria irathondekwo rĩu ciĩtagwo meri, ciĩtagwo yacht. Okay, tũnyamũ twa goro mũno tũgũragwo nĩ andũ anini, ũkaigua ona nĩkandĩkagwo thogora, gakerwo nĩ wona kayachi kau nĩ ka mũthuri wĩtagwo fulani fulani. Bwana asifiwe sana. Na ke mĩtũkĩ kahana rĩrĩ, kahana mũkawa thĩinĩ, na ke maĩ-inĩ no kena swimming pool thĩinĩ. Ũkero kau nĩ ka bilioni magana. Gĩcunjĩ gĩacio ithũkangio nĩ mwene ũhoti. Warora mbeca iria ũraitĩrĩire ho kaigua to. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Ũkonaga andũ othe nĩ marakũinamĩrĩra, to we nĩwe ũrahotire kũgũra yacht thĩinĩ wa bũrũri wa Arabu. Indo cia goro mũno, mberi nĩcio irerwo haha, gĩcunjĩ gĩacio, tondũ kwĩna magongona mararutĩrwo yacht-inĩ icio kũrĩa maria-inĩ, Ngai oke acithengie na aciharaganie. Na gũtiramakania ũhũthĩrĩte mbeca cigana, ũgatigwo ng'ethetie. Bwana asifiwe sana, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ndĩrarĩria nginya andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ ũtonga-inĩ wa thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ũkarigagwo kayachi karĩa kũrĩa karathire kũ, nĩ karang'auranĩrio nĩ maĩ, karatũkanĩra maita merĩ. Githĩ nduonire ĩngĩ yetagwo Titanic kana yetagwo atĩa? Arĩa moĩ history mũmĩaki akiuga atĩ ona Ngai rĩ, rĩu nĩcio tonga wa mwĩtĩo irorete kũharaganio. Na mũndũ ũrĩa matũma kũigua nĩ akĩigue, na ndirĩ na roho wa ũiru, tondũ ũiru nĩ wa Saitani na ndungataga Ngai wĩ muoyo. Nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra thĩ ĩno ĩrorete kũnũhũ. Maũndũ marĩa wĩhokete marorete gũthira. Bwana asifiwe sana. Ona kũu thĩinĩ wa yacht ĩno kũrĩ nyũmba cia security, ũgakoma kũu atĩ ndũngĩkinyĩrwo nĩ mũndũ. Kũndũ gũtũgĩru kaĩ wĩna haro ĩ, tondũ rĩ handũ ũrabario Ngai wa ũthamaki waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia kana magarũrũke. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 10 nĩ ga 10 ga 11 ũigue thĩinĩ wa Habakuku 2 kamũra-inĩ ga 11, nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ. Ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre riuga kũrĩa rĩiyĩtwo na kũrĩa rĩagũrĩtwo na mbeca irĩkũ, na rĩo rĩakĩte kanitha. Bwana asifiwe sana. Rĩanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ, onaguo mũratho ũrĩa ũrathaga nyũmba wamũkĩrie ũhoro ũcio ũrĩ o hau wakanĩirio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mũratho ũrĩa ũrathaga nyũmba onaguo wanĩrĩre, uge ihiga onawe nĩ kũiywo wairwo. Ona ithuĩ mĩtĩ ĩrĩa twatemagwo na gũkũ Kĩnarĩ twainũkagio tukũ tũkĩrehwo gũkũ kanitha, twekorire tũkĩgita kanitha, ona tũtieciragia tuoka kũgita kanitha wa Ngai wa igũrũ. No rĩa watũiyaga nĩ ng'ania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo rĩrĩ nĩ rĩkanĩrĩra ithuĩ, gũtirĩ iru rĩtegũturio na rĩtagaturio mbere ya Jehova. Na ritho rĩothe nĩ rĩkona mũrũ wa Ngai, na kanua wothe nĩ gakoimbũra koige ti itherũ ũyũ nĩ Mwathani, na ndoyaga ihaki. Ihaki nĩrĩo rĩngenagia tondũ hau nĩho harĩkagĩrĩria, tondũ thĩ ĩno yendete mahaki gũkĩra mwene hinya.
thino yendete mbeca ona ungikona maundu magaruranagio ni mbeca ni hinya wa mbeca ni deal ni kuri mundu ungiendia bururi wa Kenya mbeca ni kuri mundu ungiendia itura ria nyu mbeca aigua ni ekuneo kindu we kafanea ne itura teneo cia maitho Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Marakara nĩ mũtino ariũ na ithe witũ. Marakara nĩ ũgwati ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Marakara tigai no gĩtiga marakara Ngai no atũiguĩrĩre tha. Na marakara ma Ngai nĩmo megũtũma ũndũ ũyũ ũhinge na ũkinye. Tondũ nĩtũrakarĩtie Ngai na tũkoima wega-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Take tobe tũheo rwĩmbo na nyambe inyuĩ tũmaĩ tũtũ. Kuria tatwĩkĩre rwĩmbo hau nyambe inyuĩ tũmaĩ tũtũ. Nĩndaigua nĩndang'ara. Ya mundu tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuko yatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Maũndũ mũndũ akeiyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria. Gwĩka wega gũgathata. Rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya inga
umenye ũrĩenda no woe Ngai umenye ũrĩa thũire Ngai
asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ message ici ngũthiaga through tondũ anga ũhoro wa ihiga nĩ wamakia andũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na gũtikĩrĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma maũndũ maingĩ tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na Ngai atwarane hamwe nawe, na Ngai atwarane hamwe nani. Ngai witũ akũgitĩre na agwĩke wega, na Ngai witũ akũririkane mũno, na Ngai witũ akũririkanĩre ciana ciaku, akũririkanĩre rũciaro rwaku, na Ngai witũ akũririkanĩre wĩra wa moko maku, biacara yaku, kũrĩa wandĩkĩtwo. Ngai akũgitĩre na akũhotanĩre. Ndũgatuĩke mũndũ wa kwaragia mũno, tuĩka mũndũ wa gweterera kũigua kuma kũrĩ Ngai. Na wathikĩrĩria kuma kũrĩ Mwathani, ũhotani wa Ngai witũ wonekana, nĩ ũgocithagia arĩa metagĩrĩra Ngai, na ũkagocithia Ngai. Twambe tũkinyie hau, tondũ rũciũ nĩ mũthenya ũngĩ, na nĩ mũthenya wa Friday. Nĩ tũkonana mũthenya wa rũciũ rũcinĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atũhotithia kuma thaa 11 cia rũcinĩ no nginya thaa 1. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, na nĩ tũkũmenyerera uge wa Ngai witũ. Ngacokia ngatho nĩ inyuĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, inyuĩ mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ mũthenya na ũtukũ, na inyuĩ mũtarĩ mwairio ngoro nĩ ithuĩ. Wee ũtarĩ wairio ngoro nĩ niĩ, Ngai akũrathime. Wee ũtarĩ wanoga nĩ niĩ, Ngai akũhotanĩre. Wee ũtarĩ waigua ta ũtarenda kũnyona, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Wee ũtanogaga nĩ gũkũmũ, Ngai atwarane hamwe nawe. Wee ũtanogaga nĩ gũthikĩrĩria, Ngai witũ arokũrathima maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai reke ũtũigane. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu, ndĩ mũthuri, ndĩ mũtumia, ndĩ mwanake, ndĩ mũirĩtu na ndĩ mwana mũnyinyi, makumbũra mawĩhia na mawaganu makwa, na makũregana na mehia ma thĩ ĩno na waganu wa thĩ ĩno. Ndagũthaitha ũhotithie gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, tondũ nĩwe wohanagĩra. We woherwo mehia maku, Ngai akũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru aya metĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu mao, na moiga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Naguo wega no ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩao, na Roho Mũtheru wa Ngai amarute na amathomithie maũndũ mothe, nĩgetha magatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na ithuothe tuge ameni. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Bwana asifiwe sana. Na thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na inyuĩ na ĩrotũũra na inyuĩ, ĩroikara na ithuĩ na ĩrotũũra na ithuĩ, rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge ameni, ameni, ameni. Tuthiĩ na mbere na kũririkana mahoya maitũ ma mweri 2 mweri wa 9, our monthly prayers, marĩa tũgakorwo namo gũkũ Njatha-inĩ, kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Na inyuothe nĩ tũmũnyitĩte ũgeni, mũgoka nĩgetha tũtungate Ngai hamwe. Ihinda rĩa kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa arenda igũrũ rĩaku nĩ ikinyu, na nĩgetha wĩtaũkwo. Ngwĩrire rũcinĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mategũtobora mawĩra-inĩ marĩa me thĩinĩ wamo, tondũ matiathĩrĩirio mo. Angĩ mathĩrĩirio ũtugi wa Ngai, me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai,
no ndagĩka-inĩ no me mawĩra-inĩ marĩa mararuta. Ũguo ihinda no rĩgũkinya na nĩ ũkaririkana kiugo gĩkĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 kwambia kamuhari ka 28 karauga ũũ: Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na niĩ nĩ ngũmũhurũkia. Na tondũ nĩ ũrathimanaga ndacokia indo cia andũ aya iria itunyanĩtwo, iria ciĩtwo, wĩo thamakaga, wĩo konvamaga irathi. Tumbura kanua gaku Ngai wega. Mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila aliye kiumbe kyote kile ambacho kina uhai, tumbura kanua gaku Ngai wega. Kugosha na kunenehia watheri. Turuke Kisayuni, turuke. Haya tuvue viatu sasa. Turuke Kisayuni. Haya turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Turuke Kisayuni. Kasi tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni. Tusifu Kisayuni. Haya zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni. Zunguka Kisayuni. Wow, wapi nuru ya Yesu? Oho, kũgĩa na ũmbũri wa mehia marĩa mũrĩithi mwega, tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ twakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ twakena nĩ gũtũririkana, nĩ twakena Ngai. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi, nĩkuo kwĩna igongona inene rĩa monthly prayers rĩrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria. Torĩa ũtũũraga muoyo thĩ ĩno tondũ nĩ ĩroka kũnũhwo, ndũgatũninanĩrie hamwe na andũ arĩa aganu. Nĩ tũherete mehia marĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũthathaiya Jehova mũtũũra muoyo. Wewe Ngai we mũnene ma, kũharagania mĩbango yothe ya ndaimono. tuokĩrĩra magongona ma nduma ishindwe katika marĩa marũgamĩte, marotoma, marĩa mehandĩte, maroharagana, nĩ tondũ wanake na airĩtu, maroharagana, ona ciana nyinyi. in the mighty name of Jesus. Ciana citũ Na ningĩ nĩ tũrabatara irathimo cia Ngai. Mwene fedha na dhahabu, ũroiga nĩ ũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ, twetie mbia cia kĩrathimo, twetie fedha cia kĩrathimo, twahoya ngorodi cia kĩrathimo, hingũra ndirica cia matu-inĩ, ara guoko gwaku, era Ngai ndagũthaitha, njĩkĩrĩra fedha, njĩkĩrĩra dhahabu. Ririkana nĩ Friday tarĩki 2 mweri wa 9. ũkĩnyua thakame ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩ theragia, nĩ yamũraga na nĩ yohoraga. Na tũrĩanĩre gĩathĩ twĩ hamwe. Ore mbere ya juu ile tũngĩina
kana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 2 mweri wa kenda mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Ũkai inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.